Wacoka kwĩ mũndũ ũrĩoya athiĩ atware na kũu nja wa bũrũri. Koguo ngombo ici tũciheaga mũrĩmi nĩgetha ahote gũkũria kahũa gake na macani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha agĩe na magetha marĩa magĩrĩire na magetha maingĩ. Acoka wauma hau he mũrĩmi oima mũgũnda rĩ, nĩ atwaraga kahũa gake kũrĩa factory-inĩ na nĩgetha gathĩo. Koguo kũu factory nĩ ũkoraga onao nĩ mabataraga mbeca cia gũkorwo makĩ run their daily operations. Nĩ mekũbatara kũrĩha mĩcara, nĩ mekũhota kũbatara gũthondeka macini ciao rĩrĩa ciathũka, koguo nao tũkamahe ngombo iria ikũmahota kũmahe kũmarutithĩria wĩra ũcio. Na ngombo icio wega wacio nĩ atĩrĩrĩ, ngombo icio tũheanaga itarĩ na security kana nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩa kũrũgamĩrĩra. Koguo mũndũ ũcio wĩ thĩiniĩ wa ecosystem ĩyo, mũrĩmi enda kũgũra bataraitha, enda kũgũra thumu, enda kũrĩha andũ arĩa marutire wĩra mũgũnda, no gũka bengi oke na karatathi, kũrĩ karatathi maheagwo makĩrĩhwo macani kana kahũa. Oka nako bengi atuonie nĩma kũna nĩ arĩmaga macani na nĩ arĩmaga kahũa, na ithuĩ tũkamũhe mbeca icio agathiĩ kũhingia mabata make, ona angĩkorwo nĩ ekwenda kũrĩha bithi ya ciana. Wacoka woka kwĩ factory rĩ, andũ aya mararuta kũu thĩiniĩ nĩ mabataraga mĩcara, na ũkoragĩrĩria ta rĩu ũmũthĩ kahũa gatwaragwo KPM, KPCM, KPCU nĩgetha gacoke kendio. Gatagatĩ-inĩ gaka ga kahũa gũtwarwo na kwendio nĩ hakoragwo na gap ĩkũbatara mbeca. Koguo KCB tũgoka hau gatagatĩ na nĩgetha tũ bridge gap ĩyo, nĩgetha gũtigakorwo kwĩna mwanya, nĩgetha ona mathiĩ ona mbere na gwĩka atĩa, na kũhũra biacara. Kwĩ mũndũ ũyũ nake woyaga kahũa agathiĩ gũthĩa kivyake. Ona mũndũ ũcio oka bengi ya KCB, onake no tũkũmũhe ngombo ici na nĩgetha ahote gũ support processing ya kahũa na macani, na nĩgetha tũ ensure atĩ ũrĩmi ũyũ wĩna future na nĩ ũrathiĩ na mbere na wĩna baida kwĩ mũkenya wothe, kuma mũrĩmi nginya ũrĩa ũrĩhũthĩra indo icio. Na oro ũgĩtũheaga ũhoro ũcio rĩ, hena kaũndũ kangĩ ndĩronete karĩ ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo, kaũndũ ga kuga atĩrĩrĩ, atĩ ona mũndũ angĩkorwo ti mũmemba wa KCB no ahote kuona ngombo ĩyo. Hau hathiaga atĩa naho? Nĩ ũhoro wa ma. Ũmũthĩ no ũkore mũndũ arauga atĩrĩrĩ, hihi ngombo ici cierekeire o customer KCB, no nĩ kũrĩ mũndũ ũyũ ũtaigaga mbeca ciake KCB Bank, na no nĩ aigaga thĩiniĩ wa bengi kana ona akaiga SACCO. Mũndũ ũcio ũkoragwo aigĩte kũu rĩ, angĩũka bengi ya KCB, tũkũmwĩra atũrehere statement ya kuonania nĩ mbeca ciakwa cithiagĩra bengi na tũgakĩona statement, agacoka agatũrehera kanyamũ kau twĩtire ga payslip, tũgete ga payslip. Atũrehera rĩ, tũkũhũthĩra o ĩyo kũmũhe ngombo. No ũkore kũrĩ ũngĩ nake kũu SACCO-inĩ rĩ, kana kũu bengi rĩ, ena rũni rũngĩ kana ena ngombo ĩngĩ akombete. Onake tũtikũmũhingĩrĩria, tũkũmwĩra oka rĩ, tũkũmũhe, tũgũthiĩ tũmũrĩhĩre rũni rũu, tũcoke tũmuongerere mbeca ciake cia gũthiĩ na mbere kũrutithia wĩra wake wa ũrĩmi. Koguo nĩ mũndũ wothe ũrĩa wĩ thĩiniĩ wa bengi ya KCB kana ona ũrĩa ũtwaraga mbeca ciake kũndũ kũngĩ. Mũradi akorwo e system-inĩ ĩyo ya macani na kahũa na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Yes. Alright, kaũndũ kangĩ hihi karĩa mũndũ angĩenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, ngombo ĩno rĩ, marĩhi ma njoherera mahana atĩa? Njoherera kana nĩyo twĩtaga interest rate, nĩ interest ciĩ thĩ mũno, tondũ nĩ tũcirorete tũkona ũngĩrĩhia mũndũ kana ũngĩmũhe interest ĩ igũrũ mũno, nĩ ũgũkorereria nĩ kũmũritũhĩra. Koguo ta bengi ya KCB rĩ, tũraheana ngombo ici na interest ĩ thĩ mũno. Interest ciĩ 16, nĩcio tũreta 16%. Ũngĩrũthĩrĩria ũrore na hau thutha, interest nĩ ĩrathiĩte igũrũ mũno, no ta bengi ya KCB tũkoiga tondũ nĩ tũrenda mũrĩmi ũyũ nake ateithĩke, nĩgetha twamũkombera ndakone tarĩ kũmũnina tuoka kũmũnina rĩ, tũkamũhe na affordable rates cia 16%. Yes. Na nĩ hakoragwo hihi na ihinda rĩrĩa mugaga ngombo ĩno tũmĩigĩte atĩ wamĩoya ndũngĩ ũkũmĩoya ya mwaka ũmwe na ndũngĩkĩria hau, kana ũmĩoye ya mĩaka 2 kana ĩ open? We ngombo ici rĩ, mbere tũraheanaga na mwaka ũmwe, nĩyo mĩeri 12, no tũracoka tũrona atĩrĩrĩ, kaingĩ wahe mũndũ na mwaka ũmwe rĩ, ihinda rĩu rĩgakorwo hihi nĩ ikuhĩ mũno, tondũ nĩ wamũhe kuma mirioni 3, aya akorwo nĩ factory nĩ kana processing center nĩ twacimahe ngiri mirioni 10. Ũngĩrwo ũrĩhe mirioni 10 na mwaka ũmwe, nĩ ũgũkoreria andũ acio nĩ maraigua makĩhinyĩrĩrĩka. Koguo tũrona tuongerere ihinda rĩu. Rĩu ũmũthĩ tũramahe na ihinda rĩa mĩaka 3 kana mĩeri 36 na 6, that is 36 months, nĩgetha mũrĩmi kana ona factory-inĩ ndakaigua agĩtuĩka mũrigo, tondũ extended period nĩ kũmaanisha mbeca iria arĩrĩhaga o mweri, kana akorwo nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na mũbango wa mũndũ no arĩhe o mweri, no arĩhe quarterly after mĩeri 4, kana akorwo akĩrĩha thĩinĩ wa mwaka ta rĩu andũ arĩa me kahũa-inĩ. Koguo mũndũ ũyũ twagayania na mĩaka ĩyo 3 rĩ, nĩ egũkorwo na ihinda rĩega rĩa kũhota kũrĩha ngombo atekũigua emũhinyĩrĩrie kana emũteng'erie. Yes. Alright, na nĩguo tũrĩkĩrĩrie ciĩgiĩ ngombo ĩno ya ĩretwo ya mavu, ya Mavuno loan. Ndirikanie, Mavuno loan. Yes. Alright, nĩguo tũrĩkĩrĩrie rĩ, ndaiguaga gweta atĩ ciraheanwo nginya ciringi mirioni 3. Na ciĩ ciringi nginya mirioni 3, mũndũ nĩ ekwenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbeca ici ciothe, mbeca cirarongoreria mũndũ wothe wĩ system-inĩ ĩno rĩ, nĩ wahota gwĩtĩkanĩria nani atĩ amwe me igũrũ, rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna macani make mũgũnda mena mbia nyingĩ, na mũndũ ũngĩ nĩ mũruti wa wĩra ndarĩ na mbia nyingĩ. Rĩu nĩguo mũndũ amenye kiwango kĩrĩa angĩhota kuoya rĩ, mũrarora kĩ? Nĩgetha tũmenye mũndũ angĩheo kiwango fulani, tũroraga payslip, tukona production yake ya macani, aragethete kiro cigana in the last 6 months, ihinda rĩa mĩeri 6, tũkarora agethaga kiro cigana ũna, na o kiro ĩrendio mbeca ici. Koguo twahũthĩra mathabu mau, tũkamwĩra we no ũheo kiwango gĩkĩ kĩa mbeca ici. Na twaiga mirioni ici 3 rĩ, nĩ iria itarĩ na security kana itarĩ kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra. Koguo na mũndũ angĩenda makĩria ma ũguo, tũheanaga up to 250 million. Koguo no ũkore Atĩ mũndũ up to? 250 million. 200 ma 50? Yes. Ĩ Ĩĩ, tondũ no ũkore mũndũ ũyũ makĩrĩ na estate nene, koguo na mirioni 3 angĩheo, hihi ona nĩ ndangĩigua ta indo cieka atĩa ciamũteithia. No rĩu ũyũ enda makĩria ma mirioni 3 rĩ, nake nĩ ekũbatara atũrehere kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra. Onakorwo nĩ aya me thĩinĩ wa processing, ta rĩu factory, coffee estate, acio me hau rĩ, nĩ ũgũkoreria o mabataraga mbeca nyingĩ. Rĩngĩ nĩ mekũbatara kũgũra macini, nona macini rĩngĩ ndĩgũkorwo ya mirioni 3. Koguo nĩ mũndũ ũcio rĩ, tũtiramũhingĩrĩria, nĩ tũkũgũra onakorwo nĩ macini ĩyo, atũhe macini ĩyo ĩkorwo ĩ security, kana akorwo ĩna security ĩngĩ yũke na nĩgetha ĩrũgamĩrĩre. Yes. Alright, na nĩ njũĩ hihi nĩ mũkĩheaga andũ gĩthomo, atĩ mũndũ oya ngombo mũkamũhe gĩthomo angĩhũthĩra ũũ nĩguo cimũteithie, nĩguo ndakagĩe na ũritũ wa gũcokia. Ĩĩ, nĩguo, nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa honge citũ. Mũndũ angĩingĩra rũhonge ruothe kana branch yothe ya KCB, nĩ gũkoragwo na andũ metagwo financial literacy officer. Athiĩ hau nĩ ataragwo, twakũhe mbeca ici rĩ, nĩwona rĩngĩ kaingĩ no oige, "Hĩ, Kenya mbe nyingĩre haha rĩngĩ," auge aheo kamwe kana eke atĩa. Twambaga kũmũtara, tũkamwĩra mbeca ici woya rĩ, akorwo waiga ũrongoreirie kũgũra bataraitha, ũ make sure nĩ wagũra bataraitha. Akorwo ũrongeria gũthiĩ kũrĩha andũ me mũgũnda, ndũkoige reke nyambe ndware handũ haha, reke nyambe njake kana njĩke ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo ũgũtũmĩte ũgĩre mbeca icio bengi, nĩgetha hĩndĩ ya kũrĩha rĩ, tondũ nĩwona akorwo ũroigĩte ũkwenda kũgũra bataraitha, waga kũgũra kana wagũra nini, magetha maku magakorwo me thĩ. Koguo hĩndĩ ya kũrĩha mbeca rĩ, nĩ ũgakorwo wĩna ũritũ, tondũ magetha matinakinyanĩra kũringana na ũrĩa ũrerĩgĩrĩire. Koguo nĩ tũtaraga mũrĩmi kana ona mũndũ ũyũ ũroka gũkomba, mbeca ici atanoya, hũthĩra na njĩra ĩno. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũgũkĩte na namba tũngĩheana ya o tũgĩthiaga na mbere rĩ, mũndũ ũngĩenda kũmenya makĩria kana kũria ũhoro wĩgiĩ rũni rũu, atĩ no akĩũragie o tũgĩthiaga na mbere, na no ũkĩheane namba ĩyo, nĩguo tũcoke tũingĩre ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ mortgage. Good. Tũrĩ namba ya ĩrĩa mũndũ angĩhũra, ngũheana namba igĩrĩ, 0711 087 111 kana 0711 087 000. Namba icio angĩhũra nĩ egũtarĩrio wega na nĩ tũkũmũhe ũhoro rĩu na details. Ĩĩ. Alright, nĩ tũgũikara tũgĩcokagĩra namba icio nginya tũrĩkĩrĩrie tabarĩra. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria twarĩrĩrie ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mortgage. Na bengi ya KCB nĩ yũĩkaine mũno na ũhoro wĩgiĩ kũheana mortgage na gũteithĩrĩria andũ kũgĩa na ũikaro. Na hihi mũbango ta ũcio ũkonekana ũgĩtwarana na mĩbango ta ĩno ĩna thirikari ya gũkorwo na affordable housing na maũndũ ta macio. Ta tũtarĩrie mũbango ũcio wa mortgage ũrĩa ũthiaga kũrĩa thĩinĩ wa KCB. Nyambe ngũcokie hau thutha hanini, bwana Kimani. Research kana ũthuthuria ũronania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ arĩa maikaraga kũrĩa icagi-inĩ, nĩkuo twĩtaga rural areas, 85% nĩ makoragwo mena mĩciĩ. No ũngĩcoka ũke gũkũ urban kana nĩkuo mataũni-inĩ, ũgũkoreria no 22% harĩ igana makoragwo mena mĩciĩ ĩrĩa makĩte kana makagũra. Koguo bengi yarora ũhoro ũcio rĩ, na ũgakoreria andũ acio me kũu mataũni-inĩ rĩ, kaingĩ nĩo makoragwo mena mĩcara kana nĩo andĩke wĩra kana nĩ mena mabiacara. Koguo bengi yarora ĩkĩona hau hena mwanya kana hena gap ĩrĩa mangĩũka na nĩgetha tũmĩ bridge, nĩgetha andũ aya me mĩcara-inĩ kana me biacara-inĩ na matirĩ na mĩciĩ rĩ, magĩe na mĩciĩ. Mũthuri mũrata ũmwe anjĩrire atĩ mũndũ ũtarĩ mũciĩ ndatongaga. Koguo ĩĩ koguo Gwake. Gwake. Ĩĩ. Koguo mũndũ ũtarĩ na gwake, mũciĩ gwake ndatongaga. Koguo ta bengi ya KCB tondũ tũkwenda andũ matonge na magĩe na mĩciĩ, tũgoka na mũbango ũrĩa tũreta KCB Affordable Mortgage Plan. KCB Mortgage Affordable Plan ĩna ikereka ithatũ. Nĩ kũrĩ ngombo tũheanaga ya mũndũ kĩũmbe. Athiĩ no auge niĩ ndĩ na handũ nyonete nyũmba ingĩgũra na nĩgetha ũtuĩke mũciĩ wakwa. Kũrĩ ũngĩ ũngiuga ndĩna mũgũnda nyonete koguo na nĩ ngwenda ngũrĩrwo na njakĩrwo. Ithuĩ twĩ ta bengi ya KCB tũgoka tũkamũgũrĩra na tũkamũteithia gwaka. He mũndũ ũngĩ nake ũrutaga wĩra wa commercial kana nĩyo twĩtaga real estate. Nake ũcio rĩ, onake oka gwitũ tũkamũhe mbeca icio nĩgetha athiĩ a develop na agĩthiĩ na mbere gũthondeka kũgĩa na ũtonga. Na thĩinĩ wa KCB Affordable Mortgage Plan, nĩ tũrorete customer aitũ kana mwĩroreri witũ na njĩra njega, tondũ twambĩrĩirie na kuga ũngĩrora ngombo icio tũkwambĩtie nacio rĩ, kana average market ya interest ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ nĩyo 16%. No mortgage plan ĩno tũreta affordable mortgage plan rĩ, tũramĩheana na only 9%. 9% ũngĩringithania na 16 nĩ hakuhĩ nuthu ya interest ĩyo. Tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ, affordable mortgage ĩno rĩ, no tũmũhe nginyagia mirioni 10.5 na atũrĩhe na ihinda iraihu rĩa nginyagia mĩaka 25 kana nĩyo 25, na nĩgetha mũndũ ũyũ rĩ ndakaigua akĩhũma. Tũgacoka tũkoiga, tũgathiĩ ona mbere tũkoiga tũtigũkũhe mbeca o cia gwaka kana cia kũgũra, nĩ tũgũkuongerera, tũkũhe at 105%. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩa? Tondũ rĩngĩ ũkiuga nyũmba ĩno ĩroima mirioni 5 rĩ, no tũkũhe mirioni 5, no kaingĩ nĩ ũgũkorerio harĩ o handũ watigĩrwo hena mwanya, tondũ nĩ kũrĩ cost ikoragwo ci involved hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragũra kana araka. Wa mbere nĩ egũkorwo akĩenda mũgũnda, akorwo ena mũgũnda rĩ, nĩ wĩkagwo kĩndũ twĩtaga valuation kana nĩguo kũ value nĩgetha tũmenye value yao nĩ ĩkinyĩte nginya haha. Kũrĩ cost ĩngĩ, agĩthiĩ kũgũra nĩ egũthiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda na nĩgetha transfer. Kũrĩ nyamũ ingĩ cia thirikari ciĩtagwo stamp duty. Kũrĩ cost ĩngĩ, nĩgetha ũrute wĩra ũyũ rĩ, gũkoragwo na wakiri arĩ involved na nĩgetha ateithĩrĩrie customer ũyũ witũ kana mũndũ ũyũ ũragũra mũciĩ kana ũraka, na nĩgetha athiĩ process twĩtaga legal charge kana legal process, nĩgetha mũciĩ ũyũ kana nyũmba ĩno twakũgũrĩra rĩ, yandĩkithĩrio gatagatĩ gaku we mũgũri na bengi. Cost icio ciothe rĩ, ũgakoreria hihi ingĩgwĩtia we ũkire kũgũra no ũigue ĩ nditi. Koguo tũkoiga tũtigũkũhe only 100%, tũgũkũhe up to 105% nĩgetha ĩkave cost ĩno ya gwaka kana ya kũgũra na cost ingĩ icio ciothe cia igũrũ ũguo. Alright. Ngwendaga tũcoke thutha hanini harĩa ũtarĩirie ũhoro wa ikereka, makereka matatũ. Ikereka maita matatũ. Mũndũ kĩũmbe, newe ĩngĩ wauga nĩ commercial. Commercial. Na arĩa ĩngĩ? Metagwo real estate developers. Ĩyo githĩ tiyo commercial? Ĩ, nĩyo commercial. Ĩyo ĩngĩ yuma ĩrĩkũ? Kũrĩ andũ angĩ nao mendaga facility ingĩ twĩtaga syndicated facilities. Andũ acio nĩ mũndũ kana mũndũ woka bengi kana kambuni na nĩ ekwenda mbeca nyingĩ makĩria, na ũgakoreria bengi ĩmwe ĩkona hihi nĩ risk nene. Koguo bengi nĩ inyitanaga igoka hamwe ikagayana risk. Koguo bengi A ĩkaruta mbeca ĩkamũhe mbeca ici, bengi B ici, bengi C ũcio kiwango gĩkĩ. Magacoka maka appoint kana magathura bengi ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩaragia na customer ũyũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ona angĩkorwo mũndũ ekwenda mbeca cigana, ndangĩaga. Nĩyo twĩtaga syndicated facility. Alright. Yes. Ngwenda rĩu tũcoke hau ũguo nĩguo tũgĩe na ũtaũku mwegega. Haha ha mũndũ gũke mũndũ kĩũmbe ta niĩ ũguo rĩu nĩ ndoka KCB nĩ ndagũkora na ndĩrenda kanyũmba nĩguo ngĩambĩrĩrie gũtonga. Nĩ nĩguo. Mũciĩ nĩ mũciĩ. Ĩ, nĩ mũciĩ. Ĩĩ, nĩguo ngĩambĩrĩria gũtonga narĩ. Rĩu rĩ, ta tũtware ikinya gwa ikinya, niĩ njũkĩte ndĩ ta mũndũ kĩũmbe ndĩrabatarania kĩrĩa rĩu gĩtagwo terms and conditions, tondũ nĩ njũĩ hau nĩho ũhoro Nĩho ũkoragwo. ũkoragwo. Ĩĩ. Mũndũ e kĩũmbe rĩ, nĩ tũheaga mũndũ o wothe bora wĩna source of income kana nĩ ũgũtuonia mbeca ciaku ũrutaga kũndũ fulani. No ũkorerie mũndũ nĩ mwandĩke, hihi nĩ mwarimũ kana nĩ nginya we Bwana Kĩmani. Ĩĩ, kwa mũhiano. Kwa mũhiano. Ĩĩ. Kwĩ mũndũ ũngĩ nĩ mũthigari, kwĩ mũndũ ũngĩ wandĩkĩtwo thibitarĩ, kwĩ mũndũ wandĩkĩtwo ona kambuni to cia thirikari, ona kambuni iria ciothe bora wĩna payslip nĩ tũrona source of income yaku nĩ ĩno. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Ona mũndũ ũyũ wĩ biacara-inĩ rĩ, onake no hau nĩho ũboco wake umaga. Koguo bora nĩ oka atuonia ũboco wakwa ndutaga haha na niĩ no hote kũ commit mbeca ici nĩgetha hote kũgĩa na mũciĩ. Koguo mũndũ ũyũ oka amba atuonia source of income rĩ, tũgathiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, tũkamwĩra nĩ ũgũtũrehera document cia identification, nĩcio kĩbandĩ, PIN ya KRA, indo ta icio. Agacoka tũkamwĩra atĩrĩrĩ, kumagia hau rĩ, nĩ ũgũtwĩra kana we ũkwenda gũthiĩ kwĩyethera mũciĩ ũrĩa ũkwenda kũgũrĩrwo, kana ũkwenda kwĩyakĩra, na kana nĩ ũ identify ĩte harĩa ũngĩenda gũthiĩ gwĩka mũbango ũyũ. Akorwo ũkwenda kwĩyakĩra rĩ, ũgagĩtuonia nĩ ha, na ũgatũhe document cia kũndũ kũu. Koguo nĩ ũgũtũhe copy ya title, hihi na search ĩrĩa ĩkĩtwo nĩgetha kuonania mwene mũgũnda ũcio nũ, na nĩgetha na ithuĩ tũgũtwara ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence. Wega wa bengi, Bwana Kĩmani, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkoragĩria mũndũ no agũre kĩndũ. Ndanacemania na mũndũ agũrire kĩndũ, agĩcoka baadaye agakerwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, wĩna andũ angĩ ta igana. Nĩ akunĩkirwo yani. Nĩ akunĩkirwo. Nĩgetha kũgirĩrĩria gũkunĩkwo rĩ, bengi nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo due diligence. Nĩ tũgwĩka onakorwo nĩ watũrehera search yaku, ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ twĩĩkĩre search na nginya twethe mabu tuone nĩ ũhoro wa ma nĩho haha, nĩgetha mũthenya ũmwe rĩ, ndũkanokĩre wĩrwo ĩhĩ rĩu gũkũ ti gwaku kuma ũmũthĩ, tondũ kwĩna andũ angĩ na ũngĩarute title. Rĩu handũ ha maũndũ ta mau rĩ, tũgagwĩkĩra due diligence. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũtira finance o andũ aya me gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩ andũ arĩa makoragwo nja wa bũrũri, nĩo twĩtaga diaspora. Na mũno mũno wanakorereria mũndũ nĩ endaga gwaka na gũkũ mũciĩ kana nĩ endaga kũ invest, no tondũ e kũnene rĩ, na atũmĩra andũ ao mbeca, he mũndũ cikagĩa mabataro maingĩ. Cikagĩa Ti kũrĩa mabataro marĩaga. Cikagĩa mabataro maingĩ. Maingĩ. Kũrĩ mũndũ anjĩrire atũmaga mbeca na akonagio nĩ arakĩrwo tondũ no arahũrĩrwo mbica, no kumbe mũndũ wa wathiĩ akahũra mbica kwa neighbor, wakĩhũrwo mbica ĩkinyĩte gwĩkĩra cata rĩ, ũgatũma ingĩ, ĩkinyĩte hana rĩ, ũgatũma ingĩ. Mũthenya ũrĩa okire akorire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu bengi nĩgetha kũgirĩrĩria maũndũ ta mau kwĩ mũndũ ũyũ wĩ diaspora, onake tũkoragwo na agent kũu, kana ona nginya ithuĩ angĩenda tũmũhe tũrĩ o gũkũ, tũrĩga kũhe mũndũ warĩ Ghana nyũmba agũraga gĩtengera. Koguo nĩ ithuĩ tũmwĩkagĩra due diligence, tũgathiĩ tũkamenya mũgũnda ũyũ ũrendio mbeca fulani na ũhoro ũcio nĩ wa ma, tondũ no ũkorire mũndũ wĩna kũu rĩ, nĩerwo nyũmba kũndũ fulani nĩ mbeca fulani, no ũgakora mbeca icio nĩ exaggerated. Koguo nĩ tũkũmũ advise kũu rĩ, mĩgũnda kana nyũmba itiendagio ũũ, ciendagio ũũ. Ũgacoka ũgakoreria nao thĩinĩ wa mwaka ũcio rĩ, twapointaga qualified contractors kana consultants arĩa marĩtwaraga mwaka ũcio ikinya gwa ikinya. Na andũ aya rĩ, nĩ arĩa twĩkĩrĩte kabirũ-inĩ, tũkamathima, tũkamenya nĩ andũ mangĩkorwo me reliable, na nĩgetha mahote gũteithĩrĩria andũ acio mena kũu nja, ona kana ithuĩ twĩ gũkũ, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ schedule citũ nĩ busy, koguo tũtirĩhota gũthiĩ mwako-inĩ. Maita maingĩ nĩgetha kũgirĩrĩria mũndũ aitha kũiywo material kana mwako wake kũhũthĩrĩrwo. Rĩngĩ no ũkore thimiti kũbatiĩ kũhũthĩrwo ithano, ahũthĩre ĩmwe kana igĩrĩ, na koguo mwako ũyũ ũgakinya handũ ũigue atĩ mwako nĩ weka atĩa? Nĩ wagwa. Nĩ wagwa. Kũgirĩrĩria maũndũ ta mau rĩ, ithuĩ ta bengi ya KCB tũgeka due diligence na tũka appoint andũ arĩa megũteithĩrĩria kũruta wĩra ũcio. Mũndũ ũyũ individual rĩ, no aigue atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda kũgũra nyũmba njake. Tũkugĩte nĩ tũfinancaga kana nĩ tũheaga ngombo kũrĩ andũ arĩa metagwo real estate developers. Koguo kũrĩ andũ tũpartneraga nao. Ta rĩu kũrĩa Limuru kũrĩ andũ metagwo TDC. Ndĩrenda wambe ũnyitĩrĩre oro hau ha partnership, nĩguo twambe tũikĩrie oro hanini, tũgĩcokereria tũkwambĩrĩria na hau ha partnership iria mũrakĩrutithania wĩra nao. Twambe tũikĩrĩrie, tũraranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Milka Nyoro kuma kũrĩa mwena wa Ngurubani, bengi-inĩ ya KCB. Nĩwe ũratũtarĩria maũndũ marĩa na mĩbango ĩrĩa marĩ nayo. Nĩ ũndũ waku mwĩroreri, nĩ tũikĩrie, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Kwa majina anaitwa Anthony Chege. Kwa majina anaitwa Dennis Dung, daktari wa mifugo. Tumekuja kwa hii boma ya mzee Francis, ametupatia nafasi kuongeleshana na wafanyikazi na kuona vile mafuta ya Sawa inafanya kazi. Sasa nataka kuelezea Kachari kuhusu ukamuaji wa clean milk production, the procedures, vile anastahili kufanya. Anastahili kulisha ng'ombe yake vizuri, apumzike. Wakati time imefika ya kukamua, akuja aingize ng'ombe, aoshe na maji warm, aclean vizuri the udder, alafu achukue mafuta ya Sawa milking jelly, apake ng'ombe yake, alafu aanze kukamua. Anastahili kukamua within 5 to 7 minutes each cow ndio iweze kutoa ile maziwa inastahili na azuie maneno ya magonjwa kama mastitis. So akikamua within that range, hiyo mashida yote ya mastitis na hiyo mashida ya matiti atakuwa ameondokea. Wakulima wengi wamefurahi sana kusema wamepata bidhaa ambaye haina kemikali na iko very friendly kwa mikono na kwa matiti ya ng'ombe. Tuko na packaging tofauti, inategemea ule mkulima anataka kiwango gani. Akuwe na ng'ombe moja, tuna size ndogo na tuna ile kubwa ya ule mkulima mkubwa. So anywhere, kitu yoyote utahitaji, size yoyote utaipata kwa duka. John Day at 30. Njĩtagwo Alexander John Mtume. Mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa, kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra ngita o nginyagia mahinda ma na mahinda maya. Tũgĩkũngũĩra John Day at 30 nĩ Saturday ĩno ya 2 na Sunday ĩno ya 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School, Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. Igongona rĩrĩ rĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV. Nĩ twacokereria gũkũ thĩinĩ wa studio na tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha, na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Milka Nyaga Nyoro. Milka Nyoro, right? Yes. Nĩwe ũnjĩrire umĩte Embu? Nyumĩte Na nga marĩtwa macio ma Nyaga na Nĩmo maingĩ. nĩ makonana hau ũguo, Kĩrĩnyaga ũguo. Yes. Rĩu no korwo ndirakĩhĩtia mũno. No ũkorwo ũtorĩte mũno no. Milka Nyoro nĩ wa kuma kũrĩa gwa KCB mwena wa Ngurubani, na nĩwe ũrathiĩ ũguo atũthomithĩtie na gũtũhe ũtaũku wa maũndũ marĩa ũngĩgunĩka nako namo mwĩroreri wa Kameme TV kuma kũrĩa gwa bengi ya KCB, na nĩ ũgũtaragĩria ũrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo akĩona ngombo e mũndũ kĩũmbe. Hau nĩho tuma na wa gweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũranyitanĩra na honge ingĩ nĩguo nginya kũhũthĩria eroreri na customers rĩrĩa marabatara rĩngĩ nyũmba, mũgũnda kana ũndũ ta ũcio ũguo. Partnership nacio mwĩna irĩkũ na irĩkũ? Partnership, nĩ tũpartnĩte na kambuni kadhaa, ta andũ arĩa me kũrĩa Two Rivers metagwo Mivida, St. Amri, kũrĩa Limuru kũrĩa andũ metagwo Tilisi. Na nĩgetha mũndũ tũpartner nake, twambaga kũrora their financial stability na their record, their history, nĩgetha tũmenye kana mũndũ ũyũ nĩwe twagĩrĩire kũgĩa partnership nake kana nĩ ũrĩa hihi tũgakora rũciũ andũ makĩrĩra nĩ mekire atĩa, mbeca ciao nĩ ciũrire kana nĩ ciũrĩire. Koguo aya tũthurĩte, ndaheana just an example, nĩ aingĩ na tũrĩ open even to more partnerships nĩgetha tũteithĩrĩrie mũndũ ũyũ ũrenda kũgũra mũciĩ kana ũkwenda gwaka na nĩgetha egĩre na gwake. Partnership ici ũrĩa citũteithagia nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa mĩako kana wa developments. Koguo magĩthiĩ kũ invest rĩ, makoragwo mathimĩte makamenya gũkũ nĩkuo kũndũ kwega kana nĩkuo andũ mangĩenda gũikara. Koguo ithuĩ twĩ ta bengi ya KCB, wĩra witũ nĩ gũtara mũndũ ũyũ ũkwenda kũgũra mũciĩ kana mũndũ ũyũ ũkwenda gwakĩrwo, tondũ no akorwo hihi ndikwenda kũu gwakĩtwo, nĩ ngwenda gwakĩrwo. Koguo tũkamũnyitithania na partners aya na nĩgetha mamũnyite guoko na mamwakĩre. Koguo tũthiaga wona ithuĩ twamũhe mbeca rĩ, tũrĩtũmagĩra developer ũyũ mbeca ake arĩkie, acoke a hand over mũciĩ kwĩ mũndũ ũyũ ũkwenda kũgũra, nĩgetha gũtigakorwo na handũ either nĩ ekũrũa standard cia mwako kana nĩ ekũrega kũrĩkia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa moka on board kana twatua itua rĩa gũpartner nao, nĩ macainaga kĩndũ gĩtagwo undertaking ya kuga atĩrĩrĩ, wona twakĩrĩria mwako, twambĩrĩria mwako ũyũ rĩ, cost yayo nĩ mbeca kiwango fulani. For example, no tuge 5 mirioni. 5 mirioni oiga nĩcio ikũigana rĩ, no nginya cikarĩkia, na ciaga kũrĩkia, mũndũ ũyũ, partner ũyũ, nĩwe ũgacoka mũhuko ake, ithuĩ abataire gũtũnengera nyũmba ndĩku kana mũciĩ mũrĩku. Koguo gatagatĩ-inĩ kau ũgakoreria mũndũ ũyũ kana customer ũyũ witũ kana mwĩroreri wa Kameme ũyũ ũkwenda gwakĩrwo mũciĩ kana kũgĩa na mũciĩ rĩ, nĩ covered, tondũ bengi ya KCB ĩkoretwo kuo for the last 128 years. 128. Ĩĩ, 128. Ũngĩcũthĩrĩria bũrũri-inĩ, andũ arĩa mena mĩaka ĩyo na ndiũĩ no nĩ andũ anini nĩ mũno. Anini mũno, na arĩa merĩkanaga nĩ akũrũ manjĩtie hau 115 ũguo. Koguo bengi ĩno nĩ bengi stable na nĩ bengi ĩna mĩri. Koguo ngĩgwĩkĩra due diligence kana tũgĩgũtara, no ũkorwo na ũma atĩ wa mbere ndũkũhĩngĩcwo, na wa kerĩ ndũrĩkora mũciĩ waku nĩ ũthire ũrĩa ũtekwĩrĩgĩrĩire, kana hihi nĩ ũrerwo rĩu nĩ ihinda rĩa kuoha mĩrigo ume. Yes. Mũndũ angĩenda kũgũra na plan ĩyo rĩ, kũgerera KCB rĩ, ta rĩu nĩ tuonaga rĩngĩ ũngĩtua kũgũra na kambuni ta icio wagweta mũrapatina nacio rĩ, nĩ matwaraga andũ gũthiĩ kuona kĩ site visit. Rĩu haha nĩ KCB ĩtwaranaga kana mwĩhokagĩra andũ arĩa? Nĩ tũkoragwo na nyamũ twĩtaga KCB bus tour kana property tour. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbangaga. Already nĩ twa partner na kambuni A kana tuge nĩ ta Mivida, na mena property ciao ciĩ Mombatha kana ciĩ Naikuru kana ciĩ gũkũ Nairobi, maybe na gũkũ Gĩtengera. Ithuĩ nĩ ithuĩ in fact tũtũmagĩra customer aitũ messages na nginya ona andũ arĩa me kũu nja tũgakĩmerĩra. Mũndũ arĩhaga o ciringi o 1,000 ya tondũ nĩ makĩheagwo ranji, no okorwo nĩ transport, bathi, tũthiaga na bathi citũ cia KCB. Nĩ wamenya nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩgetha tũhe andũ aya confidence atĩ ti mũndũ ũyũ wĩkire atĩa ũmatwarire, kana hihi ndanathiĩ, tũrendaga gũthiĩ kuona property ĩ Gĩtengera handũ hana, maybe handũ hakuhĩrĩirie barabara-inĩ, nĩ no athiĩ amatware na hau thĩinĩ. Rĩu ithuĩ twĩ haha twĩ ta bengi rĩ, nĩ kũ make sure atĩ property ĩno aroiga nĩyo arenda kwenderia andũ aya nĩyo kũna. Koguo ithuĩ tũgũthiĩ hamwe, tũthiaga hamwe na, na, na customer aya aitũ. Tũthiaga mainly on a Saturday. Tũthiaga nao ithuĩ twĩ staff a KCB, tũgathiĩ nao site visit, akorwo ena kĩũria, akorwo kũrĩ handũ ekwenda gũtarĩrio, tũkamũtwara. Athiĩ agĩtangara aigua kũu ndanaiganĩra rĩ, kana athiĩ Naikuru ndanaiganĩra ekwenda Nairobi rĩ, ningĩ tũgakorwo na trip ĩyo tũgathiĩ tũkamũtwara, na nĩgetha one na atue matua ekwenda kũgũrĩrwo kũndũ kũna. Alright. Yes. Kiugo mortgage rĩ, kĩagwetwo rĩ, ti andũ othe no kũrĩ amwe rĩngĩ monaga tarĩ kuga nĩ mũndũ wĩ kũrĩa igũrũ, nĩwe tũrarĩria, nĩwe ũbatiĩ nĩ gũthiĩ kuoya mortgage, nĩ mũndũ ũrĩhagwo anga mbeca makiri ma magana. Na haha nĩho ndĩrenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo tuge na mũhiano mũcara ta wa 50,000, ena ũhoti wa kũgunĩka na ngombo ta ĩno? Ĩĩ, ena ũhoti ũcio. Kiugo mortgage no rĩtwa, na onakorwo tũramĩta mortgage nĩ available kwĩ mũndũ wothe. Nĩkĩo twambĩrĩirie kuga bora nĩ mũndũ nĩ atuonia income yake yumaga kũna. Koguo mũndũ ũyũ wĩna mũcara wa 50,000 rĩ, nĩ tũkwambĩrĩria tũkoiga atĩrĩrĩ, ngombo ici tũraciheana na mĩaka nginyagia mĩaka 25. Twacoka twaiga interest yake nĩ one of, nĩ 9%. Waringithania mĩaka ĩno na interest ĩno, interest ciĩ thĩ, na mĩaka ĩno ihinda rĩrĩ rĩraihu rĩ, nĩ rĩkũhotithia nginya mũndũ ũcio wĩna income hihi ĩngĩoneka ta ĩrĩ thĩ ahote kũrĩha. Tondũ ta rĩu kwĩ mũndũ tũreka kũhe 2 mirioni ndonire arĩha 10,000, 19,000. O mweri? O mweri. Kwa ihinda rĩa? Aoire na mĩaka 23. Koguo mũndũ wothe nginya ũcio wĩna income ĩyo ĩ hau nĩ ekũhota kũgĩa na mbeca ici, tondũ wona ihinda nĩ rĩraihu na interest ciĩ thĩ, koguo no a qualify mbeca nyingĩ ũkĩringithania na ũrĩa angĩthire at market prices. Nĩ ũkoragĩrĩria hihi he mũndũ wĩ hau ũroiga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, niĩ ndĩna pay slip ĩ, no niĩ already nĩndahetwo rũni. Kaingĩ ũkoragĩrĩria mũndũ andĩkwo nĩ athiaga akoya karũni, hihi akagũra mũgũnda arĩ ona mũbango no agaka naguo mũbango ũyũ, no rĩu rũni ici rĩ, kaingĩ ũkoraga ithiaga hihi mĩaka 5, ithiĩte mũno hihi mĩaka 10. Na tondũ ngombo ĩno tũreta affordable mortgage ĩna mĩaka mĩingĩ rĩ, angĩũka gwitũ ta twĩ KCB rĩ, tũkũrĩha rũni rũrũ enaruo, tũcoke tũmũhe mbeca. Onokorwo nĩ bengi ĩngĩ? Onakorwo nĩ bengi ĩngĩ. Nĩyo twĩtaga buy off. Tũkũmũrĩhĩra kũu, oke gũkũ, akorwo ararĩ na rũni rwa hihi 1 mirioni na kũringana na interest ici cia 9% na mĩaka 25 kana 25, nĩ araheo 4 mirioni. Tũgũthiĩ tũrĩhe mirioni ĩyo, 3 mirioni ici rĩ, itigũgĩaka nyũmba kamũciĩ o kega ka mũndũ ũcio egũikara. Koguo tũrenda kũhotithia mũndũ wothe bora ena income kũgĩa na mũciĩ. Alright. Na hihi mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na plans, na haha nĩ njũĩ ũkĩrĩ mũtaaramu, atĩ nĩ ũthiaga bengi ũkerwo tũrakũhe ngombo ĩno no ĩna reducing interest. Rĩu ĩno ya 9% nĩ reducing na, na kwanja reducing tamba tũtarĩrie nĩ kuga atĩ? Reducing balance nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, tondũ kaingĩ nĩ ũkoragĩrĩria mũndũ wanjĩra nĩ reducing na nengagwo mbeca o iria o mweri o mweri nginya rũni rũgeka atĩa? Rũgathira. Reducing balance nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ndoya rũni rwa 1 mirioni, mweri ũyũ tũrorete mweri wa kanana, mweri wa kanana ndarengwo rita rĩa mbere, koguo interest ĩrĩa ndarĩha mweri wa ĩnana rĩ, nĩ ya 9% of 1 million. Mweri wa kenda rĩ, rũni rũu nĩ rũrathire thĩ, koguo akarĩha 9% ya 1 million ũrute ici iria ararengire. Ararĩhire tuge nĩ ta 50,000. Ararengirwo 50,000, koguo ekũrĩha 9% ya 950. 950. Ĩyo nĩyo reducing balance, na nĩkĩo ũngĩka mathabu na mũndũ ũrĩa ararĩha fixed rate, nĩ ũgũkora rũrũ rwa reducing balance rũgũthira na ihenya kana nĩ cheaper, rwĩ thĩ, thogora waruo nĩ rwĩ thĩ as opposed kana ũkĩringithania na rũrũ rwa flat rate. Na ngombo ĩno rĩ, ĩno 9% nĩ variable na nĩ reducing balance, koguo mũndũ oya interest ĩrĩa ararĩhĩte mweri ũyũ tiyo akarĩha mweri ũcio ũngĩ, ĩthiaga ĩnyihĩte ĩnyihĩte ĩnyihĩte, tondũ nayo ĩrĩa the interest ĩracharge on ĩyo amount ĩrĩa ĩthiĩte ĩkĩnyihaga ĩkĩnyihaga. Ĩ mũndũ angĩkorwo hihi nĩ oire rũni ta rwa mirioni ĩyo ĩmwe na KCB, mũkĩmwakĩra kana mũkĩmũgũrĩra gaburoti, rĩu akoretwo akĩrĩha na rĩngĩ harĩa maratathi-inĩ rĩ, aihũrĩtie mĩaka tuge 10 kwa mũhiano, arabu arĩha mĩaka 5 rĩ, akinya hau ũguo agwĩra kĩũndũ, anyita mbia nyingĩ, rĩu arenda kũrĩha ciothe hamwe, rĩu icio hau interest nayo hau ĩthiaga atĩa? Ah, ũngĩthiĩ wone mbeca irĩ hamwe kana nĩyo twĩtaga lump sum, ũke kũrĩa kwa bengi, rũni rũu wabatiĩ kũrĩha na mĩaka 10, koguo waiga rĩu reke ndĩrũnyihie na 500,000. Ngiri ici 500 warĩha ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu rĩ, gũtirĩ interest ũkũrĩha, koguo gũkũnyihia interest na margin nene mũno. Koguo ti kuga atĩ ona ngombo ici tũraheana na 9% no mũhaka mũndũ eterere nginya mĩaka 25 ĩthire. Nĩ ũthiaga ũgakora kũrĩ ũndũ woka wona mbeca ũtarerĩgĩrĩire, handũ ha gũcihũthĩra hihi na maũndũ mangĩ rĩ, koiga reke thiĩ nyihie rũni rwakwa, nawe hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo wa save on interest. Alright, reke tũcoke haha he ũhoro wĩgiĩ mortgage, na he kĩndũ mwĩtaga Mortgage Plus. Na nĩkĩo ndĩrenda rĩu ũtũthererie wega nĩkĩ Mortgage Plus nĩ kuga atĩa. Mortgage Plus nĩ kuga atĩrĩrĩ, he customer ũyũ wokire bengi KCB kana o kũndũ kũngĩ akĩoya mortgage, koguo we ena mũciĩ, no rĩu haha gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, nĩ arabatara mbeca, hihi nĩ ekũbatara kũrĩha gĩthomo, mũciĩ ũyũ akĩte nĩ ekũbatara gwĩka renovations, icio twĩtaga repairs, kana nĩ ena mabata mangĩ angĩenda kũhingia, no rĩu nona nĩ oire mortgage na akoretwo akĩrĩha. For example, rĩngĩ oire mirioni, tuge mirioni 10, nĩ arĩhĩte mirioni 3, na ona mũciĩ ũyũ akire to ũgĩthiĩte ũkĩongagĩrĩra value kana ũkĩ appreciate-aga, koguo angĩũka gwitũ kũrĩa KCB nĩ tũkũmũhota kũmuongerera mbeca o tũkĩhũthĩra mũciĩ ũyũ ta security, tũmũhe mbeca athiĩ ahingie mabata mau make, kana ekwendaga gũthiĩ kũrĩha gĩthomo, nĩyo tũreta Mortgage Plus, tondũ nĩ ta mortgage ĩrĩa tũkongerera, nĩ ta top up tũkongerera on mortgage ĩrĩa ahetwo, tũkamuongerera mbeca igũrũ, nĩgetha athiĩ ahote kũhingia mabata mau mangĩ. No akore hihi ona no okorwo nĩ mũciĩ ũngĩ ona, tondũ thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa KCB Affordable Plan ti kuga no ũkorwo nĩ mũciĩ waku peke yake, no ũkorwo hihi nĩ ũkwenda gwakĩra aciari, koguo hihi we nĩ woire mortgage yaku, no mũciari no wende kũmwakĩra mũciĩ mwegega, koguo no ũke uge tũkũhe ĩno tũreta Mortgage Plus kana nĩyo top up, nĩgetha ũhote gũthiĩ gwakĩra mũciari kana ũhingie bata ũcio ũngĩ ũngĩkorwo naguo. Koguo rĩu ici nĩ mbeca tũkũheaga baribari ũthiĩ ũhingie, ũthiĩ wĩke onokorwo no kũrĩha thukuru, maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Alright, nake mũndũ ũrĩa ũrenda kũigithia thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo rũhonge rwa real estate, nake rĩu mũmũnyitagĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ? No kamũbango-inĩ gaka? Mũndũ ũyũ wa real estate rĩ, oka rĩ, kaingĩ ũkoraga ekwenda gwĩka project nene, hihi ekwenda gwaka manyũmba maingĩ nĩgetha acoke endie. Aya nĩo twĩtire commercial. Aya tũtikũmekĩra thĩinĩ wa ĩno ya ũgũri wa mĩciĩ. Rĩu tũkoragwo na mũbango ũngĩ, tondũ besides ĩno mortgage ya 9% kana nĩyo affordable mortgage, tũrĩ na mĩbango ĩngĩ twĩtaga commercial mortgages kana development loans. Mũndũ ũyũ oka rĩ, tũkũmũhe ona ngombo ici, na ti kuga ici oka nayo 16% kana 15 kana interest fulani nĩyo thogora wake, onake no tũmũhe mbeca ona mĩaka ĩno 25. Ta rĩu kũrĩ andũ twagũrĩire property na gũkũ Gĩtengera, tũkĩmahe mbeca cia gwaka. Kũrĩ andũ tũhete ona nginya ona mirioni 300. Mũndũ ũcio agathiĩ agaka nyũmba, agacoka o aciendia agoka agatũrĩha, o aciendia agoka agatũrĩha. Koguo na mũndũ ũyũ ũkwenda kũ invest kana kũigithia na real estate, ake mĩciĩ kana ake nyũmba nginya ici cia gũkombora, kũrĩ o mũndũ wendaga, tondũ nĩwona ũkĩrĩ na tũnyũmba ũrakomborithia rĩ, no ta kamũcara wĩnako. Koguo na mũndũ ũyũ angĩũka oige niĩ ndĩna kĩoneki kana ndĩna mũgũnda handũ hana na no nyende mũnjakĩre na nĩgetha hote gũkorwo ngĩgĩaga na rent o mũico wa mweri o mũico wa mweri, kana ona ũyũ ũngĩ wendaga gũka gwaka mĩciĩ kana gwaka manyũmba ma kwendia, onake no tũkũmũhe mbeca na nĩgetha ahote gũthiĩ gwĩka maũndũ mau. Ndugaga ngombo kana rũni ĩrehaga future ũmũthĩ. Kũrĩ ũndũ ũngĩenda gũgeka, ũngĩtua kuga atĩ nĩ ũkwenda gũgaka mũciĩ, uge ũkwenda o kũiga tũnini tũnini kana nĩguo gwĩkaga gũ save, hihi no ũikare ihinda inene. No rĩu ta bengi KCB tũgoka tũgakwĩra no tũtũme kĩoneki kĩu gĩaku kĩa mĩaka mĩingĩ gĩũke gĩkĩke ũmũthĩ na nĩgetha nawe ũthiĩ na mbere na ũgĩe na ũtonga. Yeah. Hau ũguo nĩ harĩ kĩrĩa limit? Gũtirĩ limit ĩyo, no mũndũ, na nĩkĩo tugire nginya twĩna syndicated loan, koguo no mbeca iria mũndũ ũcio angĩenda. Bora nĩ athire kũrĩa kwenda gũthiĩ gwaka mĩciĩ ĩyo rĩ, nĩ ekĩte kĩndũ gĩtagwo feasibility study. Akamenya atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ ndaka rĩ, mĩciĩ ĩno nĩ ĩkũhota kũgũrwo kana nyũmba ici nĩ ĩkũhota kũgũrwo. Tondũ kũrĩ kũngĩ hihi kũngĩthiĩ gwakwo nayo demand ĩkorwo ĩ thĩ. Koguo ũyũ developer ũyũ agĩũka gwitũ okaga na kĩndũ gĩtagwo feasibility study kana research ekĩte, akoiga kũndũ fulani nĩ kũrabatara, kwĩna thĩna wa nyũmba na andũ nĩ marenda gũikara kũndũ kũu. Koragĩria rĩu kaingĩ andũ mendaga gũikara out of Nairobi kana out of town. Koguo agathiĩ ageka study, akona gũkũ kũndũ kũu nĩ accessible, kwĩna bara, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna maũndũ ta mau. Koguo atũrehera feasibility study ĩyo, o mbeca iria ciothe angĩenda, bora ena ũhoti. Tũtikĩambirie na harĩa ha kuga atuonie income yake. Bora ena ũhoti wa kũrĩha mbeca icio, tũtirĩ limit ya mbeca iria tũngĩmũhe, no iria arahota gũ qualify. Alright. Yes. Na rĩu mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, o tũgĩthiaga na mbere na kũmenya ũhoro wĩgiĩ mortgage ya KCB, tondũ KCB nĩ ĩkoragwo yonekanĩte nĩ ĩhotanĩire hau hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mortgage, nĩ atĩa ũũ mwahotire kũmenya kana mwahotire kũ nĩ need ĩrĩkũ ĩno mwahotire kũ address mũkĩringithania na competitors, na nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire andũ mamwĩhoke ũguo? Ũndũ wa mbere wa gũtũma andũ matwĩhoke nĩ gũkorwo bengi ya KCB nĩ bengi, ũguo tũkugĩte, nĩ bengi ĩkoretwo ho mĩaka mĩingĩ, na ona andũ arĩa magĩkoretwo to makĩona, kwĩragwo kuona nĩ gwĩtĩkia, no monaga ũrĩa bengi ĩrathiĩ ĩgĩtwarithagia ĩgĩtwarithagia. Tũgacoka bengi ya KCB rĩ, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo policy iria tũbuataga nĩgetha tũgitĩre mũndũ ũyũ ũkire kũiga mbeca ciake kana mũndũ ũyũ ũkire kwenda kũigithia na ithuĩ, nĩgetha tũ ensure atĩ akorwo nĩ nyũmba agũra rĩ, kana akorwo nĩ kĩndũ ekwenda kũgũra rĩ, kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩega. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndendaga kũgũrĩra mũndũ wakaga petrol station, handũ ha gwaka petrol station, na akaihũria fomu ciothe na tũgacaina. Rĩu tũgĩthiĩ gũthiĩ kũ approve rĩ, tũgĩthiĩ tũgĩka search, twathiĩ tũgĩkora kumbe mũgũnda ũyũ nĩ ũhutĩtie bara, ũguo nĩ mũgũnda wa thirikari, no andũ aya na nĩ aheanĩte Ta reke tũtirithũkanie haha. Mũgũnda ũcio nĩ ũhutĩtie bara, na no menya twendagĩrio mĩgũnda tũkĩragwo nĩ ĩhutĩtie bara. Kũrĩ kũhutia, nĩ kũrĩ distance ĩrĩa Kenya metagwo Kenya Highways moigaga no nginya ũkorwo ũtigĩtie. Rĩu ũyũ rĩ, wathiĩte ũkarĩa bara. Ũkarĩa bara nĩguo. Warĩa bara rĩ, nĩwona angĩagũrire mũthenya ũmwe angĩorire ũmomore betũrũ, na nĩwona nĩ mbeca ĩkire atĩa, nĩ mbeca ũkire oya rũni. Koguo mũndũ ũcio nĩ ekũgĩa na thĩna wa ngũrĩha atĩa rũni, na nĩ akĩte aka invest time yake, aka invest mbeca ciake, koguo nĩ angĩacokire na thutha. Na nĩ twahotire kũmũ advice na nĩgetha atigane na mũgũnda ũcio na agĩetha handũ hangĩ, na ũmũthĩ ũyũ nĩ customer tũkoragwo nake na nĩ customer twĩhokete na tũthiĩte na mbere gũtwarana nake. Koguo bengi ya KCB rĩ, nĩ tũnyitaga customer, tugaga twĩ partner kwa ground, tũthiaga ground tũkamwĩkĩra due diligence ĩrĩa no amenya. Kaingĩ ta rĩu rĩmwe nĩ ngoragĩrĩria mũndũ nĩ ekwenda kũheo mbeca na aracienda na ihenya, akorwo ti thaa icio, kama sio sasa ni sasa hivi, no na ithuĩ tũkamwĩra atĩrĩ, aca, thiĩ kahora, nĩgetha ndũgakore nĩ wĩkire ũrĩa tugire gũkunĩkwo, kana hihi ona ndũnakunĩkwo no nĩ wendeirio mũgũnda wĩ handũ hatagĩrĩire, akorwo nĩ wa thirikari, kana ũgakoreria kũrĩ kũndũ gwĩtagwo riparian land. Na andũ aingĩ kaingĩ makĩendia mĩgũnda rĩ, matigĩũkaga kwendia hĩndĩ ĩno kwĩna riũa. Hĩndĩ ya riũa ndũrĩmenya kana nĩ kwaraga kana gũtiarahaga. Koguo ithuĩ twĩ ta bengi tũgatwara mũndũ ũyũ kahora kahora, tũgĩka tũgĩka Mũkamwĩra ũthuthuria. Eterere kwa mũhiano rĩrĩa kũraura, nĩguo ona ka maĩ nĩ marahaga. Aca, tũtikũmwĩra eterere one kana nĩ gũkwaraha. Tũkoragwo tũgĩka ũthuthuria, tondũ rĩrĩ rĩngĩ nĩ mũndũ tawe wĩ Nairobi, nĩ watwarwo kũndũ ta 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 kũ ta na kũrĩa Matu. Kana kũrĩa Kana Namanga. Kana Namanga. Ndona ndũrĩ wakinya kũu. No ithuĩ ta rĩu ta bengi ya KCB rĩ, twĩna honge makĩria ma 200. Guothe bũrũri-inĩ. Guothe bũrũri-inĩ. Koguo rĩ, nĩ tũĩ Namanga handũ hana nĩ harahaga. Thĩka handũ hana nĩ harahaga. Koguo tũrenda hĩndĩ ĩno tũrakwĩra amba ũthiĩ o kahora o kahora rĩ, nĩ ũthuthuria tũreka tũmenye kana mũndũ ũyũ nĩ arahĩngĩcwo kana ndarahĩngĩcwo. Na gatagatĩ-inĩ kau nĩ ũkoraga nĩ twahonokia andũ aingĩ, mũndũ angĩrekorire e hatĩka-inĩ wĩrwo ũmũthĩ gũkũ nĩ riparian land kana nyũmba nĩ yambĩrĩirie kũingĩra na thĩ. Koguo bengi ya KCB nĩkĩo tũgĩte ngumo kana space ĩyo nĩ gũkorwo no twĩhokeke. Tondũ hingo ciothe ũngĩgakora mũndũ ũkwĩhokeka, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩenda kũmũrũmĩrĩra kana ona kũingĩranwo nake. Tũgacoka ta bengi ya KCB, nĩ andũ aingĩ mũno mũno twakĩire mĩciĩ. Na nĩ hinya mũno ũkore mĩgũnda twakĩte kana mĩciĩ tũgũrĩte kana tũgakĩra mũndũ, ũgakora ĩna issues cia mũndũ ũrenda gũ claim ĩhĩ gũkũ kwendirio maita matatũ kwendirio, tondũ o harĩa kĩambĩrĩria nĩ twĩkire ũthuthuria na twa make sure maũndũ mothe they are in the rightful place. Alright. Yes. Amba ũtũririkanie namba iria cia thimũ. Nĩ Nĩguo tũikare tũkĩmenyithagia mwĩroreri ona ũrĩa wahingũrĩra TV thaa ici. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩngwenda kũririkania mwĩroreri wa Kameme TV angĩenda gũtũkinyĩra na nĩgetha tũmũtarĩrie ũhoro ũyũ wa mortgage kana ona products ciothe, tũkoragwo na product nyingĩ, no atũkinyĩre na 0711 087 111 kana 0711 087 000. Namba icio cierĩ ahũra nĩ egũtũkinyita. He kaũndũ kangĩ rĩngĩ andũ meyũragia kana mũndũ angĩenda kwĩyũria ĩ. Ta rĩu mũndũ nĩ athiaga kũgũra property na ndĩrenda ũnjĩre kana KCB nĩ mwĩkaga ũguo. Wathiĩ kũgũra property ũgakora nĩ ici ciĩna kĩndũ gĩtagwo gĩtagwo atĩa? Rĩngĩ nĩ mwene mũgũnda nĩ akuire na mũgũnda ũcio nĩ ũrabatara kwendio na rĩngĩ mwendi mũndũ ũrĩa ũrenda kũũgũra nĩ niĩ na ndĩrenda kũgerera KCB na harĩa hena gacira keho. Hau hathiaga atĩa? Kwĩna thĩinĩ wa watho wa Kenya kwĩ kĩndũ gĩtagwo succession. One, kiugo kĩu nĩkĩo gĩkũraga. Succession nĩ kuga ũyũ wathire agĩtigĩra mũciari, agĩtigĩra andũ aya me gũkũ, no hihi nĩ mũiguanire na andũ aya nĩgetha makwenderie. Koguo ta bengi ya KCB nĩ tũgũteithĩrĩria mũndũ ũyũ gwĩka, tondũ nĩwona tugire harĩa tũgĩtarĩria gĩtũmi gĩa kũheana 105% rĩ, kwĩna cost ingĩ kana kwĩna maũndũ mangĩ marabatara mbeca mekagwo thĩinĩ wa ũgũri ũyũ kana waki. Koguo akorwo mũgũnda ũyũ hihi wonire nĩ ũrĩa ũtarĩ wa transfer kana ndũrĩ wauma kwĩ mũndũ ũrĩa wathire, ithuĩ ta bengi ya KCB nĩ tũkoragwo na mawakiri arĩa nao tũthuthurĩtie tũkamahe wĩra na nĩgetha matwĩkagĩre wĩra ũcio wa akorwo nĩ succession, akorwo nĩ gũthiĩ gwĩka search, tondũ rĩu hihi niĩ ta niĩ ta Milika ndĩ kũrĩa ndĩ branch manager kũrĩa KCB ya Mwea rĩ, no nemwo gũthiĩ kwa land registry o mũthenya o mũthenya kana o hingo. Koguo tũkoragwo tũ appointĩte kana tũkanyitanĩra na mawakiri arĩa marĩtwĩkagĩra maũndũ maya. Koguo akorwo nĩ ũkwenda mũgũnda ta ũcio kana nĩ mũiguanire na mũgũri no rĩu haha gatagatĩ nĩ harabatara gũkorwo na succession na nĩgetha ume kũrĩ mũndũ ũrĩa ũke kũrĩ ũyũ na nĩgetha akwenderie. Wakiri ũyũ tũ appointĩte no gũkũhe tũkũheaga, mũgathiĩ mũkaiguana agagũteithĩrĩria gwĩka transfer ĩyo. Yes. Okay, na risk analysis iria mwĩkaga nĩ ta irĩkũ in that case? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũyũ mũgũnda ũtarĩ wa wa transfer ĩyo, nĩ tũbataraga kũmenya kana hihi mũgũnda ũyũ rĩ, kana nĩma nĩ mũiguanĩire na andũ othe. Tondũ hihi no ũkore kwĩ mũndũ ũmwe, nĩũĩ gũtikĩagaga andũ arĩa mendaga gũkungia ũgĩ. Kwĩ ũmwe ũngĩenda gũkungia ũgĩ, koguo thĩiniĩ wa tũkĩenda mũgũnda ũyũ nĩgetha ũgũkinyĩre kana wĩkwo succession rĩ, nĩ tũbataraga wakiri ũyũ akorwo aiguanĩire na anyiti itemi othe. No akorwo hihi mũthuri ti Kamau arĩ na ciana ithano, na thĩiniĩ wa ciana ici ithano rĩ, ũmwe nĩwe ũkungĩtie wara na agoka na akaiguana na bwana Kĩmani. Koguo wakiri ũyũ nĩ ekũbatara athiĩ amenye andũ arĩa me thĩiniĩ wa bamĩrĩ ĩyo kana arĩa matigĩirwo indo icio, na nĩgetha makorwo maiguanĩte, nĩgetha ĩgĩkwo succession gũtikanagĩe na cira ũgoka thutha-inĩ atĩ nĩ wagũrire mũgũnda ũtaiguanĩirwo na rĩu nĩwona nĩ ũgũgĩcokio harĩa ground zero. Koguo rĩu ta wakiri kana ta bengi tũkoragwo Tũ advice ĩte kana twĩrĩte mawakiri maitũ no nginya makorwo makĩ make sure atĩ nĩ mũgũnda akorwo nĩ ũrenda kwendio, andũ othe nĩ maiguanĩra atĩ succession ĩgũthiĩ njĩra ĩno, na kumagia hau rĩu no wendio. Alright. Yeah. Reke tũcoke haha ha kuoya ngombo. Na mũndũ nĩ oya ngombo na maũndũ nĩ mahanĩkaga mũhuro ũyũ wa riũa. Rĩu mangĩkĩhanĩka ũkore kwa mũhiano ũrarĩ wĩra, wĩra nĩ wathira na nĩ woire ngombo na KCB, hau naho mũthiaga atĩa mũndũ angĩhana ta araremererwo? Ithuĩ ta bengi ya KCB, tondũ tũrĩ o gũkũ na tũikaraga na customer aya aitũ rĩ, tũmenyaga nĩ gũkaga gĩtaraire, na kũngĩũka ũndũ ũcio ũtarerĩgĩrĩirwo rĩ, hihi mũndũ nĩ arũgamio wĩra, na hihi angĩkorwo na wĩra ũngĩ nĩ gatagatĩ-inĩ gaka nĩ egũkorwo atarĩ wĩra. Ũrĩa twĩraga customer aitũ nĩ atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ wĩhithe kana ũkire, ũka kũrĩa gwitũ bengi, tũkaiguana. Kũrĩ kĩndũ twĩtaga moratorium, tũgakũhe break nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkuona wĩra ũcio ũngĩ, nĩgetha wambĩrĩrie gũtũrĩha. Kana no ũkore hihi wĩra ũyũ ũrandĩkĩtwo rĩ, nĩ ũrarĩ na side hustle, ũrarĩ hihi na kabiacara, ũkoiga rĩu niĩ ndĩrarĩhaga 30,000, no rĩu tondũ wĩra nĩ wamba warũgama rĩ, rĩu ndionaga 10,000, koguo rũni rũrũ rwaku no tũrũ restructure ũhotage kũrĩha ngiri ici 10, hihi nĩ mĩaka tũgũkuongerera, na nĩgetha customer ũyũ witũ nake ndagakĩgĩe na pressure, na kana hihi arigwo ekũrora nako, tondũ ithuĩ tũrauga twĩ partner kwa ground. Koguo nĩ tũgũgũthikĩrĩria, tũkamenya mathĩna marĩa makoraga andũ, na tũkamenya ũrĩa tũngĩmanyita guoko na tũmateithĩrĩrie ona hĩndĩ ĩyo magwĩte thĩ. Tũtingĩenda gũkorwo nĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ harĩa thĩ nĩ ithuĩ tũragũkinyangĩrĩria. Nĩ inyuĩ mũrathindĩkĩrĩria tĩri-inĩ biũ. Aca, aca. Alright, he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ KCB Property Center, ĩkoragwo Kencom. Yes. Ĩyo nayo nĩ kuga atĩa? KCB Property Center, o ũguo rĩtwa rĩu rĩa mĩta, nĩ kuga ĩkoragwo ĩhana ta supermarket, nĩ one stop hub. Waingĩra hau nĩ ũgũthiĩ ũtarwo property iria njega ciĩ kũndũ kũna na irendio mbeca fulani. Ũgacoka nĩ tugire nĩ tũnyitanaga na andũ arĩa metagwo partners, koguo no tũkwerethere kwĩna partner fulani wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Limuru, wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Naikuru, wĩna manyũmba na nĩ arendia, na tũkamũnyitithania na nĩgetha nginya mũkĩ negotiate tũgakoreria customer ũyũ witũ ndanatakĩrwo advantage nĩ mwendia ũyũ kana nĩ developer ũyũ. Koguo mũndũ wothe kana customer wothe angĩingĩra kũrĩa KCB Property Center nĩ egũtarwo, acoke aheo list ya properties iria kana mĩgũnda ĩrĩa iria cirendio nĩgetha egũrĩre mũciĩ, na kana akorwo nĩ mũndũ ũrenda gwaka, no ũkorererie. Na nĩ nyonete mũndũ nĩ ambagĩrĩria mwako na mbeca iria hihi ararĩ nacio, akinya handũ rĩ, mbeca igathira no mwako ti mũthiru, koguo arĩ o kũrĩa nyũmba nĩ ararĩha rent, na guo mwaka ũyũ mbeca nĩ ekire atĩa? Nĩ akomirie. Na no ararĩha rũni. Na no ararĩ, tuge ona hihi ndoete rũni, kana ona nĩ oete rũni, no rĩu mwaka ũyũ no ararĩha rũni, no ararĩha renti, na mwako nĩ wekire atĩa? Nĩ warũgamire. Koguo aingĩra harĩa KCB Property Center nĩ akũ advise atĩrĩrĩ, aca, ndwagĩrĩirwo gũkwama haha, ithuĩ no ũke nĩgetha tũkũhe. Rĩngĩ oete rũni na market rate maybe 15, 17, o nginya 20, kũrĩ hĩndĩ ciathĩte igakinya ona nginya 26%. Tũgakwĩra ũngĩũka ũingĩre harĩa property center nĩ ũgũtarwo, tondũ rĩu ngombo ici iraheanwo na 9% rĩ, nĩ ekũhota kuongererwo mbeca athiĩ arĩkie mũciĩ, na nĩgetha atige kũrĩha rent na akĩrĩha rũni na mũciĩ ti mũrĩku. Koguo aingĩra kũu KCB Property Center harĩa Kencom ing'ethanĩire na Ambassador, aingĩra hau nĩ egũtarwo maũndũ macio mothe. Ngwĩciria nĩ twahe ũritũ mũnene mũno mũndũ rĩngĩ ũragũra nyũmba kana property na njĩra ya mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. He mũndũ ũngĩ ũratwĩrorera na nĩ biacara ahũraga, na rĩngĩ ndakĩrĩ na pay slip ĩyo, na nĩ arabatara nyũmba ĩyo. Hau naho ũcio nake abataranagia gwĩka atĩa? Mũndũ ũyũ wĩ biacara-inĩ kana ona nginya ũrĩmi, kwĩ mũndũ Ĩ, ona kana ũrĩmi, nĩ mũndũ wa iria wa kĩ ũguo. Ĩĩ, andũ acio othe gũtirĩ mũndũ tũtigĩte na thutha. Kĩndũ kĩrĩa tũbataraga no kuonio atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, income yakwa kana ũboco wa mũthenya ndutaga. Ndutaga haha. Akorwo nĩ mũndũ ũrĩmaga, tuge ta kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩmagwo nyanya, nĩ kũrĩmagwo mũcere, kũu nĩ kũndũ kwa mũcere. Hihi kwĩ mũndũ wĩna gũkũ Rift Valley arĩmaga mbembe. Bora nĩ oka atuonia niĩ nĩmaga mbembe ĩka ithano na iheaga mbeca ici ihinda rĩrĩ. Mũndũ ũcio bora nĩ atuonia source of income yake rĩ, onake no tũkũmwĩkĩra mũbango-inĩ ũyũ wa kwĩgĩra mũciĩ na ake. Na andũ acio rĩ, no ũkorerie hihi akorwo nĩ ta mũrĩmi rĩ, kana ona mũndũ wĩ biacara-inĩ hihi mbeca ciake ndacionaga o mweri o mweri ta mũndũ ũyũ wa mũcara. Tũkoiga twĩna repayment structures ĩrĩa mũndũ angiuga niĩ mbeca ciakwa rĩ, akorwo nĩ mũrĩmi wa nyanya rĩ, kana nĩ mũrĩmi wa mbembe rĩ, niĩ ngethaga mbembe rita rĩmwe, kana nĩ mũrĩmi wa ngano ngethaga ngano rita rĩmwe mwaka, nyanya ngethaga thutha wa mĩeri 3. Koguo rũni rwake rĩ, tũtikũrwĩkĩra atĩ tũmwĩre arĩhage o mweri, tũkũrwĩkĩra arĩhage thutha wa mĩeri ĩyo 3. No ũkorerie kũrĩ andũ angĩ ma investaga gũkũ gwa treasury bonds. Mbeca icio aiga kũu rĩ, egweterera nginya ihinda rĩu rĩgathira na nĩgetha ahote kũgĩa na mbeca ciake. Koguo angĩũka gũkũ gwitũ gwa KCB no tũmũhe rũni rũrũ rwa mortgage against mbeca icio aigire kũrĩa gwa treasury bills. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca ici ika mature na akorwo nĩ arenda kũrĩhwo, onakorwo hihi nĩ thutha wa mwaka kana thutha wa mĩeri 6 kana o mĩaka 2, hĩndĩ ĩyo nĩguo agoka na nĩguo arĩhe rũni. Auge ngwenda kũrĩha rwĩ ruothe rita rĩmwe kana ngwenda kũrĩha ona mĩaka ĩno tũkiugire kuma mwaka ũmwe nginya o mĩaka 25. Alright. Na tondũ waria ciĩgiĩ treasury bill na mũrĩmi, wa mbere ũhoro wĩgiĩ kwa mũhiano tuge ta ũrĩmi. Na nwamenya rĩngĩ kĩmera nĩ gĩthiaga gĩgathũka. Nĩguo. Mwĩ ta bengi hihi nĩ mũkoragwo mũrorete hau? Ĩĩ, wa mbere nĩ tũroraga ũndũ ũcio wa hihi kĩmera kĩngĩaga kwagĩrĩra na njĩra igĩrĩ. Wa mbere nĩ twĩraga mũrĩmi gwĩ kĩndũ tugire KCB Bank rĩu ti ũrĩa yoĩkaine tene na njĩra yao ya gũkombithia mbeca na kũiga mbeca. Tene yetagwo Kenya Commercial Bank. Tũgĩcoka tũkĩandandũka tũkĩmĩta KCB Bank. KCB Bank nĩ kuga atĩrĩrĩ, to gũkombithia na ũigi wa mbeca, nĩ ĩkaga maũndũ maingĩ. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na rũhonge rwĩtagwo KCB Bank Assurance. Mũrĩmi ũyũ ũroka rĩ, kana mũndũ ũyũ wĩ biacara-inĩ, na no gũthiĩ ũrĩa gũtekwĩrĩgĩrĩirwo, tũmwĩraga atĩrĩrĩ, haha thĩinĩ wa KCB twĩna bank assurance ĩrĩa ĩngĩ cover akorwo nĩ ũrĩmi wa nyanya, kana akorwo hihi nĩ ng'ombe kana ngũkũ ũigaga, nĩũĩ nĩ gũthiaga gũkagĩa kĩhuruto, igathiĩ ciothe. Koguo tũmwĩraga atĩrĩrĩ, igĩra insurance nĩgetha in case kũngĩthiĩ ũguo rĩ, kĩhuruto kĩngĩũka rĩ, kana nyanya kũgĩe mbaa ciage gũciara rĩ, insurance ĩno nĩ ĩkũmũcokia harĩa ararĩ. Nĩyo twĩtaga reinstating the person to their original position. Koguo twamũcokia hau ararĩ rĩ, nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere na ũrĩmi wake. Koguo ona nditi ya rũni ndegwĩka atĩa? Ndekũmĩigua. Na njĩra ĩyo ĩngĩ nayo rĩ, nĩyo tũkugĩte mũndũ no akorwo hihi nĩ kwa ndararĩ hihi na insurance. Tondũ kaingĩ nĩũĩ ithuĩ ta andũ a Kenya, ta rĩu ingĩũka ngwĩre niĩ ndĩ mũndũ wa insurance, ũndũ wa mbere wambaga kũhinga matũ ona ndwendaga kũigua ndeto icio. Hau nĩ haritũhaga. Nĩ haritũhaga. Koguo kwĩ hihi mũndũ ũyũ ũtanetĩkĩra kuoya insurance, tũkamwĩra onake tũtigũkĩmũtiga athire. Tũkamwĩra tũkamwĩra hihi akuona egũcoka ũrĩmi-inĩ kana hihi the next phase akagetha rĩ. Koguo tũkamũhe ĩno twĩtaga moratorium. Moratorium nĩ ta kaburĩki ũtekũrĩha rũni ũgacoka ũcokererie hihi thutha wa ihinda fulani. Nĩ mũheanaga ihinda kana Tũheanaga mũthimaga situation? Tũthimaga situation. Ta rĩu akorwo wĩ mũrĩmi wa nyanya rĩ, nĩwona wacoka mũgũnda hihi thutha wa mĩeri 4 rĩ, nĩ ũgakorwo ũkĩgetha na nĩgetha wendie. Akorwo nĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia broiler, thutha wa wiki 2, not wiki, wiki 8 sorry, nĩ agakorwo nake nĩ aigire ngũkũ ici na akinya kwendia. Koguo nĩ tũroraga ona biacara ĩyo, nĩũĩ kũrĩ o mũndũ ũngĩgĩ take advantage, oige gũkũ nĩ kũheagwo break reke thiĩ. Koguo nĩ tũroraga ona mũndũ ũcio rĩ, ekaga atĩa nĩgetha tũmenye ihinda rĩrĩa tũngĩmũhe. Na makĩria ya ũguo no tũtaraga arĩmi atĩrĩrĩ, nĩ wega gwĩka kĩndũ gĩtagwo diversification, nĩgetha ndũgakorwo ũrĩmaga o nyanya, aca, no ũrĩme nyanya, no ũrĩme mĩciri, no ũrĩme hihi ona mbembe ũkorwo na indo, nĩgetha gĩkĩ tondũ mũrimũ ũrĩa ũgũmagĩra nyanya tiguo ũkũgũmĩra mĩciri na tiguo ũkũgũmĩra mbembe. Koguo gĩkĩ kĩaga kũgĩa maciaro mwaka ũyũ rĩ, kana kĩagĩa na thĩna kĩaga gũkũhe maciaro, nĩ ũkũheo nĩ gĩkĩ. No ta bengi ya KCB nĩ tũnyitaga arĩmi guoko na njĩra icio. Alright. Ndĩrageria gwĩciria na meciria ma mũrĩmi wa harĩa thĩ. Na ũmũthĩ tũgũthiĩ na wariĩ ũrĩa wothe tũngĩhota. Nĩguo. Wa mbere, mũrĩmi ũcio rĩ, tuge nĩ mũrĩmi wa iria. Nĩ agĩkamaga ng'ombe yake hau agatwara iria ndĩrikĩ. Kana ona tuge nĩ mũndũ ũigĩte nduka handũ. Nĩguo. No nduka ĩyo rĩngĩ ĩkĩrĩ na flow njega ya mbeca. Mwathiĩ harĩ we nĩguo ateithĩke okorwo nĩ ngombo ta ĩyo ya nyũmba arenda rĩ, nĩ tondũ o mũndũ wothe nĩ arakĩenda gũthiĩ na mbere. Nĩguo. Nĩ maratathi ma nduka mũroraga ũrĩa aragũra indo akĩendagia, kana nĩ marĩthiti, kana nĩkĩ mũroraga nĩguo rĩu mũgakinyanĩria harĩa atĩ mũndũ ũyũ income ĩno nĩyo yake? Kaingĩ nĩ tũ encourage-aga andũ atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ nĩ twendaga kũigua twĩna mbeca mĩhuko. Wĩna mbeca mũhuko nĩ ũiguaga korugarĩ keho. No tũkera mũndũ atĩrĩrĩ, handũ ha cikare mũhuko rĩ, nĩ wega ũcitware bengi. Nĩgetha ithiĩre bengi cioneke atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mweri rĩ, bwana Kĩmani ahĩtũkagĩria mbeca 100,000. Koguo ona tũngĩmũhe rũni rwa 30,000 rĩ, kana ngombo ya 50,000 rĩ, nĩ ekũhota kũrĩha. Koguo o ũrĩa mũndũ ũyũ customer ũyũ witũ oka, kana ona nĩ tũkoragwo nginya na ithomo ta rĩu twĩrĩga gũkorwo na dinner harĩa Mwea. Tũgeta ahũri a biacara na arĩmi tũkamatara, tũkamera, akorwo wĩ biacara-inĩ ĩno, tiga gũcoka kũiga mbeca mũhuko, tiga gũcoka kũiga mbeca thimũ-inĩ hihi, cihĩtũkĩrie bengi, tondũ thĩinĩ wa bengi nĩ tũkũhota kuona track record, kana nĩ tũkuona credit history yaku. Tondũ nĩ tũkuona mbeca iria wendagia nĩ ici, na koguo baida angĩkorwo baida yaku nĩ 30%, tũkũmenya tũngĩkũhe ona maybe na 15% ya baida yaku rĩ, ndũrĩ handũ ũkũhũmĩra. Aya, mũndũ nake ũkoragwo tũkiuge mũndũ nĩ akĩrutire wĩra, akĩritaya, na rĩngĩ no mĩaramano aretha, to nginya akorwo atĩ nĩ mũciĩ atakĩte. Nĩguo. Mbeca iria aheagwo cia pension rĩ, hau naho nĩ mũcibangagĩra? Nĩ tũcibangagĩra, tondũ rĩu no ũkorererie mũndũ hihi ena gwake, na ena nyũmba ambĩrĩirie gwaka, kana akire na no ende gũciambambatia, kana ona ake nyũmba ingĩ hihi o cia gũkomborithia, nĩgetha akĩongerere income yake. Kũringana na pension bora ithiagĩra, kaingĩ pension ciothe ithiagĩra bengi. Koguo akorwo nda pension yake ndĩthiagĩra gwitũ bengi rĩ, egũthiĩ atũrehere statement ya kũrĩa ĩthiagĩra, nĩgetha tuone agĩaga pension ya kiwango fulani, rĩngĩ nĩ 50,000, 30,000, kũringana na icio tũkamwĩra no tũmũhe mbeca cigana ũna nĩgetha athiĩ ahingie bata ũcio wake. Na rĩu mũndũ ũyũ hihi ũrarĩ na nyũmba ĩno rĩ, mũciĩ ũyũ wake arakĩte no ũkorwo nĩguo security. Ũrũgamĩrĩre mbeca icio tũramũhe nĩgetha athiĩ a develop hau hangĩ, na nĩgetha nake mbeca ciake ciongerereke. Alright. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Milka Nyoro maũndũ makĩgĩmainie na KCB na maũndũ marĩa ũngĩgĩteithĩka namo, na niĩ njikarĩte haha ngĩgeria gũgũtetera na njĩra ĩrĩa yothe ingĩhota. Rĩu koguo ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, kaũndũ getagwo CRB na nĩ wakagweta rĩ, hau nĩ njũĩ nĩũĩ hau nĩ hakoragwo hakuĩte ũritũ mũno mũno mũno. Mũndũ angĩũka na rĩngĩ nĩ arakoretwo rĩngĩ CRB-inĩ, na rĩngĩ akĩhota gũkorwo nĩ auma, mũmũheaga ta ihinda rĩigana atĩa ũguo nĩguo rĩu mũbango ũcio wambĩrĩrie, kana nĩguo mũhote gũthima atĩ no ũhote rĩu kũingĩra nake arrangement-inĩ ĩyo? Nĩ wega. Ndona mũndũ hihi wanakorwo e CRB, ti kuga nĩ mũndũ mũru kana rĩu nĩ doomed, kana rĩu we ndarĩ hĩndĩ angĩkombithio mbeca. Gũkorwo CRB no ũkore waingĩrire, nĩ tũkugĩte hihi mũndũ no akorwo e wĩra na nĩ amba kũrũgamio. No onakorwo arĩ na ngombo arĩ nacio nĩ ciaingĩra kũrĩa CRB. No rĩu nake acoka wĩra kana ona mbeca nĩ athiĩ auga reke thiĩ na akĩrutwo kũrĩa gwa CRB. Koguo mũndũ ũcio ndekũbatara gũikara ihinda inene. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga tondũ kũringanaga, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga character issue. Hĩndĩ ĩrĩa tũrakombithia mbeca nĩ tũroraga character ya issue ya mũndũ. Character ya mũndũ. Character ya mũndũ. Mũmĩmenyaga atĩa? CRB ĩyo no ĩgũtwĩra. No nĩ character ya kĩmbeca ya kũrĩha Ya kũrĩha mbeca. Alright, Ĩĩ, character ya kĩrĩa kĩmbeca. Tondũ no ũkorererie mũndũ ũyũ rĩ, hihi ena rũni rwa bengi ĩno, rwa ĩno, rwa ĩno, rwa ĩno, nyingĩ. Koguo akorwo ũcio ena kĩ, ũcio no erwo aikare hihi ta mĩeri 6. No rĩu ũyũ hihi kũringana hihi na explanation, tondũ no akorwo hihi arũgamirio wĩra, No arĩ na rũni kũndũ kũingĩ. Oke atwĩre niĩ ndarũgamirio na rĩu niĩ nĩ ndakiria. Tũtikũmwĩra ona eterere o hingo hĩndĩ ĩyo hĩndĩ yoka no ekũhota kũingĩrio mũbango-inĩ ũyũ wa KCB Mortgage Affordable Loan. Alright, he hĩndĩ twaiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ na ngwĩciria ona kuona no twakĩonaga arĩa twagĩkinyĩte ihinda rĩu atĩ bengi nĩ ciaumaga mawabici-inĩ magathiĩ na gũkũ nja gwetha andũ rĩu tũgagũkora haha ũroka gũtwĩra ũkai muoe mortgage, ũkai muoe mortgage. No gũtũire ũguo na angĩkorwo gwacenjirie gwacenjirie nĩkĩ? Ũmũthĩ lifestyle nĩ ciacenjirie. Ũgakora andũ aingĩ nĩ magĩire na busy schedule. Koguo ũngĩmeterera moke kũrĩa bengi, nĩ ũgũikaranga ũgĩetereire. Na ithuĩ ta bengi tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda kũ fit in lifestyle -inĩ ĩno ya andũ. Ta rĩu we rĩngĩ wauma haha wĩna kĩbindi kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ, koguo shughuli ciaku nĩ nyingĩ. Koguo thaa iria ũngĩthiĩ bengi nĩ nini kana ona ndũrĩona. Koguo ithuĩ ta bengi rĩ, tũkoiga tũrenda kũrehe banking at your doorstep. Koguo akorwo nĩ mũrĩmi, tũthiaga nginya ona kũu mũgũnda rĩ, akorwo nĩ mũndũ wĩ wabici, tũgũkwĩra ũtũhe o ndagĩka ithano, no na thĩiniĩ during your tea break nĩ tũkwaranĩria na tũkwerethe maũndũ marĩa mega twĩnamo marĩa mangĩgũteithia. Koguo gĩtũmi kĩa bengi gũcenjia rĩ, nĩ tondũ namo mĩtũrĩre kana lifestyle nĩ ciacenjirie na andũ magakorwo me busy. Tene hihi nĩ ũngĩakorire mũndũ oima mũgũnda rĩ, egũthiĩ aikare kĩ? Harĩa kanyeki-inĩ. Aikare kanyeki-inĩ. Na hihi rĩrĩa angĩbanga gũthiĩ mũciĩ nĩ mũthenya mũgima tondũ ena ihinda rĩrĩkũ? Rĩu ũmũthĩ ũyũ andũ makoragwo na mena maũndũ maingĩ, schedule ciao nĩ busy, koguo ona thaa cia gũthiĩ bengi nĩ nini. Koguo ithuĩ ta bengi tũkoragwo na ithuĩ ta staff rĩu a bengi tũthiaga rĩu kũu kũrĩ andũ acio na nĩgetha ona tũhote kũ associate nao. Ta rĩu ingĩgũkora gwaku mũgũnda na nyite icembe rĩ, nĩ ũkwaga kwaga kũnjĩtigĩra tondũ ũkuga andũ acio a bengi rĩ, nĩ arĩa mekĩraga thuti, nĩ arĩa matangĩhutia tĩri, nĩ arĩa matekaga atĩ. Koguo nĩ tũkũ relate at a personal level atĩ mũndũ ũyũ wa bengi rĩ, no mũndũ ta niĩ. Na bengi nĩ gwitũ, koguo niĩ kana ndĩ mũrĩmi kana ndĩ mũndũ wa wabici no nyingĩre na nĩgetha ndeithĩke. Koguo nĩ kũgeria kũ demystify misconception ĩrĩa yarĩ ho atĩ bengi nĩ ya andũ fulani kana bengi no ĩthirwo nĩ andũ aya. So tũrĩ oro hau rĩ, o igeria-inĩ rĩu rĩa gũcenjia maũndũ ũrĩa marekĩka rĩ, ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo nĩ ũkĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Na mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu kwa mũhiano ingĩenda gũkorwo nĩ mortgage ĩyo ndĩrenda, tuge nĩ information number one ndĩrenda, na wa kerĩ rĩngĩ nĩ nginyanĩirie ikĩro na ndĩrenda kũihũria. Nĩ mũrĩ gacĩra kau ka kĩmĩtambo karĩa na no tũtwarithie ikinya gwa ikinya? Ĩĩ nĩ tũkoragwo rĩu maũndũ maingĩ kana mothe rĩu nĩ mathiĩte digital. Ti hĩndĩ ĩrĩa twoigaga no nginya ũke nguone ũihũrie bomu twĩ nawe ũcainĩre hau. Bora nĩ tũrakũmenya, nĩ tugire nĩ twendaga gwĩka due diligence nĩgetha ndigagĩkorwo nĩ niĩ Milika thire ndoya payslip ya Wanjikũ ndoka kũ apply kĩ mortgage ĩno kana rũni rũrũ rwa gwaka mũciĩ. Koguo twĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo email. Tũgũgũikĩria ta rĩu andũ arĩa makoragwo me nja wa bũrũri kana ona arĩa me gũkũ, nĩ ndanekora tũkĩhe mũndũ rũni mũndũ kwao nĩ kũrĩa gwĩtagwo Keno, no wĩra arutagĩra Gĩtengera. Koguo gwake kũrĩa arenda gwaka nĩ Keno. Na rĩu ndaa ciake tondũ nake schedule yake nĩ busy nĩ ndagĩtarĩ. Koguo ona gũkoneka nĩ ũndũ mũritũ. Koguo tũkũmũtũmĩra document icio email-inĩ, atũcainĩre, atũscanĩre, atũtũmĩre nĩgetha tũmũrutĩre wĩra ũcio. Kana akorwo nĩ ũndũ ekwenda kũmenya, atwandĩkĩra message kũrĩ namba icio ndũmire, nĩ tũkoragwo na WhatsApp group ta KCB. Ndĩrenda wambe ũnyitĩrĩre hau ha WhatsApp group. Nĩguo tũgĩcokereria twambĩrĩrie oro hau ũguo. Tondũ kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũnyitane na mwandĩki witũ ũgĩtagwo wa Wanjikũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Ngong, Ngong Racecourse nĩguo akorwo agĩtũmenyithia nayo Go TV nĩ maũndũ marĩkũ ĩbangĩire mwĩroreri wa Kameme TV. Gĩtaũ, angĩkorwo nĩ ũranjigua nĩ maũndũ marĩkũ maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio megemainie na Go TV? Thengio mũno Kĩmani wa Ngũnjiri wĩ mwena wa DSM na niĩ ndĩ mwena ũyũ wa Ngong Race Course ũguo wakorwo ũgĩtarĩria na thutha wakwa nĩ ũrona no mĩago nama ĩrathiĩ na mbere na nĩ kambuni ya Go TV ĩkoretwo kana mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩkĩrugũria kambeini ya gũkorwo ĩkĩheana package kũrĩ arĩa kũrĩ athikĩrĩria kũrĩ eroreri arĩa mendete mĩbira arĩa mendete ikeno arĩa mendete movies citiganĩte na magũkorwo makĩkorwo makĩheo gĩcunjĩ kana makĩgũithĩrio bei kũringana na ũrĩa marĩhaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na thaa ici nĩ megũkorwo makĩheo bei bei ĩ thĩ nĩgetha makorwo makĩona na magĩkorwo na channels nyingĩ thĩinĩ wa GoTV package na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wao akorwo agĩtũtarĩria makĩria challenge ĩno kana ĩno package njerũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ me mayo. Nakushukuru sana na karibu sana Kameme TV na tuelezee jina lako na utuambie hii campaign ambayo umeanzisha ni kuhusu nini na itasaidia aje watazamaji wa GoTV? Thank you very much. So leo tumefurahi sana. Naitwa Elisha Kamau, Public Relations Manager MultiChoice Kenya. So leo tuko hapa tumefurahi sana, tumelaunch campaign inaitwa Go TV Value. Ile tunasema tumefungulia value, bei imeshuka, furaha imepanda kwa customers eh. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha bei imeshuka from 699 to 599. Na kwa hiyo 599 tuko na channels mingi, 40 channels ambayo hazikuwepo before. So kama wewe unapenda telenovela tuko na kitu yako hapo. Kama watoto wanapenda cartoons, Nat Geo, Super Sport iko hapo. Next week CHAN inaanza na mpira inaanza. Kenya inacheza na DRC Congo, inacheza na Angola. So customers wote wanaweza kuenjoy all these programs and nail biting sporting action kupitia hii campaign ambayo tumeanza leo. Next week tunaenda Caravan, tunaanza next Central, tunaende Rift, tuende Mombasa, kila mahali countrywide mzima so that tuweze kueducate our customers ambao vile wanaweza take part in this the campaign. Maybe watazamaji wa Go TV, mtu akitaka ku upgrade atafanya nini? So ukitaka ku upgrade una dial *423#, alafu unafuata prompts, alafu utaweza ku upgrade. Utalipa tu 599 shillings, alafu utaweza kuenjoy over 40 channels. Watazamaji ama wapenzi wa soka watafurahia vipi? Wapenzi wa soka watafurahia sana sababu ya next week tunaanza CHAN, alafu kidogo EPL irudi, so wataweza kuwatch all their favorite teams zikicheza. They just need to dial *423#, wafuate prompts, waweze kulipa, alafu wataweza kuenjoy all this content. Shule zimefungwa, watoto wako nyumbani. Utaambia vipi wazazi na wale watoto? Wazazi, tuko na kila kitu yenyu kutoka cartoons, Disney World Junior, cartoons zote zipo hapo kwa hiyo package tunaita Go TV Value. So ukilipa tu hiyo fee utaweza, mtoto wako ataweza kuenjoy a lot of cartoons, especially shule zikifungwa in the month of August. Si watoto peke yake na maybe watazamaji wa ama wapenzi wa soka, wale watu wengine wa movies, movies ziko kibao ama So kuna movies kibao, kuna international content, kuna news, kuna kama unapenda wa channels za mziki zote ziko hapo. Kama unapenda telenovela, tuko na a lot of local shows, a lot of local content. Right now tunafanya Kware is a new show imekuja. Tuko na mingi sana ziko pale. So ukiweza kuingia hapo utapata a lot of content, over 40 channels ziko pale. Thengio mũno Kĩmani wa Ngũnji, nĩ wakorwo ũgĩtarĩrio atĩ wagũra wakorwo wĩna Go TV, wakorwo ũkĩhihinya namba icio, wakorwo ũkĩheo, nĩ ũkorwo ũkĩona mĩago makĩria na mbeca cia gĩkĩro gĩa thĩ gũkĩra ũrĩa irakoragwo ikĩrĩhwo na hau gabere. Na nĩ mauga nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩgithi matũra matiganĩte, megũkorwo magĩthiĩ mwena wa Central nĩgetha makorwo makĩendia ndeto ĩno kũrĩ athikĩrĩria kana eroreri a Go TV, na tũgũkorwo tũgĩtwarana nao makorwo magĩtwĩra makĩria. Tũkũingĩra kũrĩa, tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ matiganĩte, customers ao nĩ package irĩkũ, na tũkorwo tũgĩkũmenyithia makĩria ciĩgiĩ Go TV na package njerũ ĩrĩa makoretwo makĩrehe kuma mwena wa Race Course. Gĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno Gĩtaũ wa Wanjikũ ũgĩtũrehera riboti icio ciĩgiĩ Go TV kũrĩ mwĩroreri witũ wa Kameme TV. Na rĩu mwĩroreri nĩ wakĩona nĩ tũkũrũmbũyagia, wona wagũra package ĩyo ya Go TV, ũkahingũrĩra Kameme TV hau, ũgakora KCB nao magĩkwĩra mortgage ciĩna raithi cia gwaka nyũmba, ĩtiguo? Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ, rĩu ũguo nĩguo tũrũmbũyagia eroreri aitũ. Na rĩu he kaũndũ ũgũtaragĩria kegiĩ WhatsApp, nĩguo tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie, twĩna ndagĩka ta 3 ũguo. Tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie, kaũndũ kau ũgũtaragĩria korĩa mũndũ angĩmũkinyĩra na WhatsApp, nĩguo tũthiĩ ũtũhete nginya namba cia thimũ. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ngugaga ta bengi ya KCB, ũngĩaga gũtwarana na mahinda nĩ ũgũkorwo nĩ ũrutirwo. market tuĩke ta, ndikwenda kũheana example ye, nĩ tũĩ kambuni iria cioimire thĩinĩ wa market. Koguo ta KCB twĩna namba cia gũtũma SMS, kwĩna namba ũngĩhũra, kwĩna namba ũngĩtũma WhatsApp na nĩ ũgũcokerio. In fact, WhatsApp ĩkoragwo ĩ always active nginya ũtukũ, nginya mũthenya, gũkoragwo na andũ maramĩrora na magacokeria customer aitũ anja iria morĩtie. Tũkoragwo nginya ona kũrĩa gwa Twitter, ũngĩtwetha no ũgũtũkora, ona TikTok tũrĩ o kuo. Koguo mũndũ Na nĩ mũcokagia message? Na nĩ tũcokagia message o hĩndĩ ĩyo. Wana watũma, akorwo nĩ WhatsApp, nĩ tũgũcokia, akorwo nĩ email watwandĩkĩra, nĩ tũgũgũcokeria. Koguo mũndũ kana wĩ kũnene kana schedule yaku nĩ tight mũno, ndũhota kuma, nĩ tũkũhota gũgũtarĩria kũgerera mĩtambo ĩrĩa twĩnayo. Alright. Yes. Rĩu nĩ ũngĩatũhe namba ĩyo ya thimũ na hihi ndiũĩ kana wĩna anja ya kĩũria gĩkĩ kana ndũrĩ, no he mũndũ ũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũgĩtũma ĩ ndwanjĩra nĩ mũkaga gwetha andũ maihũrie rũni kĩkĩ, mũtũmaga andũ marũngarĩte athaka ũguo, no hĩndĩ ya gũka gwĩtia rũni mũndũ arĩhe, mũgatũmĩrwo mũndũ ũngĩ? Nĩkĩ gĩthiaga na mbere hau? Reke clarify hau, njuge atĩrĩ, ti gũtũma tũtũmaga andũ tofauti, tondũ rĩu niĩ ta branch manager no ũgũkora angĩkorwo mũndũ nĩ acerirwo no ngũmũkora, na no niĩ twĩ haha. No rĩu ngwĩciria no ũrĩa andũ, tondũ hihi hĩndĩ ya gwĩtia mbeca ndĩkoragwo ĩ hĩndĩ hũthũ, na gũtikoragwo gũtheka, tondũ hihi akorwo mũndũ ndokire akĩaria rĩ, na hihi kwĩ mũndũ, ona kũrĩ andũ nao maugaga niĩ ndikũrĩha, kũrĩ mũndũ oyaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo ya gwĩtania gũtikoragwo gũkĩrĩ gũthaka. Gũtikorwo mĩthako. Nĩ ũgwĩkĩra sura ya kazi. Thank you. Koguo tiko Alright, heana tigo namba nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria, tũkwambĩrĩria tũkoiga tũraheana mortgage na 9% nginyagia 10.5 mirioni ũkarĩha na mĩaka 10, mĩaka 25. Na ũngĩenda gũtũkinyĩra, no ũthiĩ kwĩ branch citũ ciothe. Tugire twĩna makĩria ma branch 200. No ũingĩre any branch ya KCB Bank na nĩ ũgũteithĩka. Na kana ona angĩkorwo hihi ndũkũhota gũkinya branch, twĩna namba tũgũkũhe ĩrĩa ũngĩhũra kana ũngĩtũma message na nĩ ũgũcokerio na nĩ ũgũteithĩka. Namba itũ nĩ 0711 087 111 kana 0711 087 000. Wahũra namba icio nĩ ũgũtũnyita na nĩ tũgũgũteithia, na nĩ tũgũkaribicĩte KCB mũno cemania kũu nĩgetha ithuothe tũtonge, twambĩrĩrie na kũgĩa mĩciĩ. Alright. Nĩ ngatho mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Milka nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũtũhe ũhoro na gũtũhe ũtaũku waguo, na nĩ njũĩ andũ nĩ megũkwarĩria, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Na tondũ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha, na nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe matwarĩria rũcinĩ rũrũ. Nĩ tugĩte nĩ ngatho mũno mũno, na handũ-inĩ ha andũ arĩa othe manyitĩrĩra tabarĩra ĩno nĩguo gũtigĩra nĩ yagũkinyĩra na njĩra ĩgwete, niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri, ngagĩkwendithĩria mũthenya mwega, mũthenya ũihũirwo nĩ thayũ, na ũgĩe na umithio maũndũ-inĩ mothe marĩa ũreka. Have a good day. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Eh, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa, mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Kanafurahia mwanzo, firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha.